Imwe thutha wa kamiti ya mwanya ironganagia mawoni ma muingi Kaunti ya Naikuru gwikira kirore mutaratara wa kwendekithia tauni ino yambatirio gikiro na gutua mucii munene. Mĩhang'o ya wĩharĩrĩria nĩ ĩthiĩte na mbere kũnyitithio thing'a tauni-inĩ ĩno gũkũ thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩgĩka mĩtũkĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũhĩnga o wothe ũngĩthatia mũtaratara ũyũ. The committee arrived at an anonymously decision that municipality of Nakuru qualified to be conferred with a city status. Then we'll take it to the president and we are hoping that this process can be over by November. Riboti ĩno ĩneanĩtwo thutha wa wĩra wa mĩeri ĩna wa kamĩtĩ ĩno wa kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ ũndũ ũmwe na atongoria na kũneanwo kwayo kũrĩ ngavana gũkĩoneka tarĩ ikinya rĩa mbere rĩa tauni ĩno kwambatirio ngathi. Ukiangalia mambo ya trade, tunatengeneza stage, tunataka kuweka stage kubwa hapa ya bus kuegeza na matatu zetu ili kuwe na order katika mji wetu. Gĩikaro kĩa ndudu ya minista rungu rwa ũtongoria wa President Kenyatta mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku nĩkĩo kĩahĩtũkirie gũtabanĩrio mogarũrũku watho wa mataũni na mĩciĩ mĩnene nĩguo kwambatirio ikĩro gwa taũni ingĩ igĩrĩ nĩguo gũkinyithia mĩciĩ mĩnene ĩtano gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa mũciĩ mũnene wa Nairobi, Mombasa na Kisumu. Ũũ nĩ kuuga rĩu ngavana Lee gũkorwo na mweke wa kũhĩtũkĩra riboti ya kamĩtĩ ĩno na kũmĩtũma mbunge-inĩ ya kaunti kũrĩa ĩkamũkĩrwo nĩ kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩguo kwarĩrĩrio. Icoke ĩtũmwo kũrĩ mbunge ya seneti ĩrĩa nayo thutha wa kũmĩthũrima ĩgakinyanĩria itua rĩayo na mamĩhĩtũkia mamĩtũme kũrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩguo kũhĩtũkia Naikuru ĩheo chata na gũtuĩka mũciĩ mũnene. Mĩhang'o ĩno na kũrĩ ũguo ndĩũkĩte hatarĩ na ũregani wa kĩũteti kuma kũrĩ gĩcunjĩ kĩa atongoria kaunti-inĩ ĩno kũrĩa Senator Susan Kihika, abunge Kimani Ngũnjiri na David Gĩkaria meyumĩrĩtie kũregana na ũndũ ũyũ makiuga Naikuru ndĩkinyanĩire ikĩro cia kwambatirio ngathi. Wangorwo nituge tu ni gwa guthikana tukauga Naikuru ni kuri kwiri gwa guthikana cemetery kuria north na kuria south na tukauga ciothe ni njihuru riu tukamera ikorwo mutire murahota gukorwo na ngiri mugutuika city atia na kwina maundu mutahotete gukorwo mwikite andu a county miena yothe constituency ni meguteithika kana nyamu ino tukumithondeka yuka gutuika ni ya kuri andu aitu na ni ya kuhatiriria andu aitu. Kama county assembly ya Nakuru, we are very much eager and ready for the city status of Nakuru. Kwa hivyo bwana gavana, tumepatia jukumu pigana mpaka mwisho. Wale ambao wanapinga Nakuru isiwe city wajua wanarudisha sisi nyuma. Kama kuna challenges as people of Nakuru, mambo ya sanitation na shida zingine, we are here to solve those problems. Mamwe ma maũndũ marĩa taũni ĩbatiĩ gũkorwo ĩhingĩtie mbere ya gũtuo mũciĩ mũnene gũkorwo na ũingĩ wa makĩria ma andũ 500,000. Ũndũ ũmwe na gũkorwo na ũhoti wayo kwĩmathĩra kĩgĩna gĩa kwĩrũgamĩrĩra yo nyene. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.